Ceceni nene ya mathomo ma mathabu, utaaramu wa kĩrĩu na science itũra-inĩ rĩa Karen nĩkuo arutwo kuma thukuru ngũrani a kuma grade ya kana nginyagia kĩrathi gĩa form 4 magomanĩte gũthomithio maũndũ matiganĩte maragiritana na utaaramu wa kĩrĩu. Nĩtũkoretwo na kahinda ga gũkorwo na ciana gũkũ semester nĩgetha makorwo tũkĩmatrain na tũkĩmahe some of the skills require o magĩkũra na kuma expose in some of what we call skills for the future kana maũndũ ma kũmaharĩria nĩ ũndũ wa rũciũ, na maũndũ mamwe nĩ ta macio ma gũthondeka computer programs, gwĩka coding, robotics na maũndũ ma nginya gũset indo ta 3D printers, na icio nĩ technology cikũrequire nĩ ũndũ wa future. Tũkĩarĩrĩria ũhoro wa AI, artificial intelligence, na nĩyo ĩrahũthĩka mũno, ciana ici nĩ igũkwenda gũkorwo iki-expose tũmaũndũ ta tũu. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio mahinda-inĩ marĩa arutwo marĩ rũtha ĩrongoreirie gũteithia arutwo aya kwĩnora na kũgĩa na ũmenyo wa kwĩyaka maũndũ-inĩ matiganĩte. Of particular interest in the Kenya Science Engineering Fair ĩrĩa ĩkoragwo na ciana cia kuma different parts of the country magakorwo magĩcompete kana magĩcindana ũhoro wa area-inĩ cia science na mathabu, na nĩ tuonete ciana imwe cia iria tũkoretwo nacio gũkũ igĩthiĩ kũu na ika-present na igacinda na igakorwo na igĩthiĩ nginya nja wa bũrũri. Ataaramu gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩa semester nĩ magathĩrĩirie kĩo kĩa mwanya kĩrĩa thirikari ĩkĩrĩte harĩ kũgacĩrithia mathomo ma STEM, no makauga kũrĩ na bata wa kũigithia makĩria rũhonge-inĩ rũrũ nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ maramũkĩra ũmenyo ũratwarana na mahinda. Of course we will have to put in a few to prioritize the funds for certain things the children would want to do, because in those STEM model schools we already have robotic kits we've given them, and therefore we just need maybe to build capacity of more teachers to be able to facilitate the learners to, if they want to do coding, if the learners want to do maybe Scratch, we build more capacity of facilitators so that they are able to help the child grow in the area they have an interest in. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.